Tarĩki nĩ 31, arĩ nĩ mũthĩ wa mũthia na nĩ mũthĩ wa kiumia kĩa mũthia gĩa mweri ũyũ wa Mũthatũ, mwaka wa 2024. Ngakĩkũgeithia na ngagĩkũnyita ũgeni gũkũ arĩ nĩ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwaĩ-inĩ, ngĩkũmenyithia marĩa magĩtinda makĩyumĩria na makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ituri ngũrani. Ngagĩkũmenyithia atĩ mohoro maya maragĩgũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ at Mũthingi TV, YouTube nĩ Mũthingi TV. Niĩ ngĩkwamũkĩra arĩa kwa nĩ Mwangi wa Mũrugi, na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩrĩria, na twakĩambĩrĩria na riboti ĩgiĩ Akristiano gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makĩnyitanĩire na arĩa angĩ kana na aruna ao thĩ yothe harĩ ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ wa iriũkĩro, na kũrĩa mũthikabu David Mũrĩithi wa kanitha wa ACK St Paul's mwena wa Embu aikĩtie rĩtana rĩa mĩario gatagatĩ ga thirikari na mwahũ wa kana na marigitari itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩetha kĩhonia kĩa mũgomo ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere na gũthararia maũtungata ma ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ. We are celebrating Easter when our doctors are not really working as they are supposed to. They are on strike. And we want to remind all the doctors in this country that life is very variable. When life is gone, you cannot revert it. Irrespective of all what may be surrounding our lives, we charge and we ask our doctors to think about Kenyans at a time like this. The ongoing strike is making worse an already strained healthcare system, leaving thousands of patients without access to essential medical care. In many government hospitals, clinics are abandoned, ICUs are closed, and referral hospitals are even declining taking patients. This is dangerous, for many lose their lives. The efforts that the deputy president is making in the war against illicit alcohol and the drug and substance abuse is laudable and needs to be supported by all. The effects of illicit alcohol and drug abuse and substance abuse are too obvious, and they are dire. The NADCO report as adopted by Parliament will be implemented, and we have all the goodwill to implement that report in the manner it was passed. We have already published bills, the IEBC bill to reconstitute a new commission is already published. And as soon as we reopen Parliament in another one week, we shall begin work on that bill and all the other bills that we have published. So Kalonzo asikuwe na wasiwasi ati kuna bill haitapitishwa. Ile koti imesimamisha ama imeweka injunction kidogo, hiyo ni mambo ambayo tutapambana nayo kotini. Nao maabitha a borithi nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahithũrĩtie njohi thumu ethanol oro ũndũ ũmwe na mĩhũri ya rũhonge rwa KRA ya maigĩrĩra oro ũndũ ũmwe na cuba cia njohi mũciĩ-inĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kabeti. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ county commissioner wa kana county commissioner ũĩkaine ta Hussein Alaso, na ũrĩa ugĩte atĩ nĩ makĩrĩkĩtie gũikia mwĩkũĩrwo ũmwe ngono na ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria, na kũrĩa ũrĩa makorirwo kana mauma nake akorirwo agĩthara. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa county commissioner ũyũ akĩranĩire kwaga gũtigithio kwa kana kwaga gũtigithio kwa mbara ĩgiĩ ũhũrani kana ũhũrani wa kũhukia njohi cia ibango. Patikana katika location ya Rukenya, kijiji cha Kambiti, kijiji cha Kambiti, yeah. Both ni kama alikuwa anatengeneza pengine like, na kuuza akienda kwa pengine retail zake, yeah. So hao maofisa wetu walipopata habari waliweza kumnasa yule mtu mmoja na hizi bidhaa. So bado tutachunguza zaidi tujue kama ana sehemu zingine na pengine kama kuna pengine vimefika kwa mabaa fulani. Kwa hivyo hata tunatoa tahadhari kwa wakazi wa Kirinyaga wajue ya kwamba huenda ikawa kuna pombe ambazo pengine ziko katika circulation katika eneo hii, wawe waangalifu. Pia yes, kuna mtu mmoja amekamatwa ambaye anasaidia polisi kufanya uchunguzi. Na pia tunaambia wananchi wawe waangalifu sana, hasa wakati huu msimu wa Easter, maanake huyu mtu inaonekana alikuwa analenga pengine kutengeneza pombe haramu ili aweze kuuza haraka haraka. Kwa hivyo tunaambia wananchi wawe waangalifu sana sana na waweze kushirikiana na maofisa wetu wa utawala na maofisa wetu wa polisi ili tuweze kuashika na kupeleka kotini hawa ambao wanatengeneza pombe haramu. Ningependa kuchukua nafasi kwanza kurudisha shukrani wale maofisa ambao wameweza kupata habari na kushika hii pombe haramu. So napongeza kamati ya sub county ya Kirinyaga East sub county ikiongozwa na DCC na OCPD, OCS Kutus Police Station Chief na Assistant Chief wa area hiyo. Wao ndio wameweza kushika hii pombe haramu ambao mnaona hapa. Na hii vitu mnaona hapa ni vifaa vya kutengeneza pombe. Na inaonekana kuna mtu anajaribu kutengeneza pombe kienyeji hapa bila kufuata utaratibu na ile sheria ambayo inatakana. Kwa hivyo tunakuwa na wasiwasi ya kwamba huenda ikawa hii ni baadhi za pombe zile sumu ambayo inazaua watu, maanake inakaa kama zile inakaa kama zile ambazo zilipatikana Kangai wakati watu walikufa, na kuna ethanol imepatikana hapa na substance zingine na stamps ambazo zinaaminika ni ya fake za KRA, lakini tumemwambia officers wetu wa DCI wachunguze tupate mwenyewe. Sasa hapo mpatikana tu mfanyikazi peke yake, lakini ipatikane mwenye hii vifaa ili tuweze Health. Na kushukuru sana, kazi yako umejaribu, lakini mambo ya udaktari si mambo ya kuongea kwa matanga. Sit down, let the president get involved because our people are suffering if we have to move ahead. Drastic action needs to be taken. If it's a question of budget, and the speaker is here, a noble man, let us summon parliament next week and bring second supplementary budget and factor in money. Kama kuna shida, kuna shida, na hii serikali inataka kurekebisha makosa kila mahali, ndio nyinyi wananchi mpate faida. Ya madaktari is not something about just the Ministry of Health. Na wabunge mkiwa hapa, let's all join in and advise. As I stand here, I urge our doctors. Sometimes we argue as to whether it's the egg first or the hen first. Bila yai kuku haingekuweko, bila kuku yai hangekuweko. Turudi kazini, tuendelee kuongea, we will be able to reach a compromise. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa kĩũgitĩri nĩwe Aden Duale nĩ akĩranĩire atĩ mbara ya kũhũrana na kũhukia njohi thumu gũkũ bũrũri-inĩ ndĩgũthiraga yatĩra. Kũringana na Duale, akiugĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakĩhonokia rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ na arĩa makĩonekete kũgomerwo na njĩra nene nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũbũgũgia. Arĩtie arĩ mwena wa Mũsambweni, kaunti-inĩ ya Kwale. Minista wa maũndũ ma ũgitĩri Aden Duale nĩ onanĩtie atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũhũrana na ndawa cia kũrebia hamwe na njohi cia ibango bũrũri-inĩ wothe. Duale nĩ atarĩirie atĩ mũbango ũcio umanĩte na ũtongoria wa Kenya Kwanza, ũrĩa ũrongoreirie makĩria harĩ kũgitĩra mbeũ njĩthĩ kumana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi ndũrũ. Mumesikia juzi tuko na serikali na rais na makamu wa rais ambayo wanasema lazima tupigane na madawa ya kulevya na pombe haramu na shisha. Wale viongozi si viongozi wa Kiislamu, wale viongozi ni viongozi wa Kristo kwa upande ya dini, lakini yale wanasema Ni yale ambayo dini yetu inasema. Akĩaria arĩ mwena wa Msambweni, kaunti ya Kwale, Duale nĩorĩtie ateti a icigo itiganĩte bũrũri-inĩ marutithanie wĩra na honge cia watho nĩguo kũnina wendia wa njohi ikananie hamwe na ndawa cia kũrebia. Mimi nataka viongozi wa hapa Kwale wakishirikiana na wafanyakazi wa serikali, polisi, county commissioner, DCCs, hii mambo ya kupigana na madawa ya kulevya si mzaha. It's a government policy. Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩongereire na kuga atĩ thirikari nĩ ĩtuĩte ikinya irũmu rĩa gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa nĩ atongoria a rũciũ matinatuĩka a kũũrĩra. Kwa sababu hawa watoto wetu na hawa walisoma aya za Quran, hawa ndio viongozi na jamii ijayo. These are the future. Our young children are the future. The girls who are wearing the hijab are the future of our community. The boys who are reciting the Quran, mashallah, Allahu Akbar, are the future of our community. And we must protect them. We must protect them kutoka hizi machafu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, ngetwo Kĩng'ũri wa Gatundu. Nĩ ngatho, Kĩng'ori wa Gatundu. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩwe Susan Nakhumicha, nĩ akĩrĩire akenya atĩ kĩhonia gĩa gwetha wagagu kana kĩhonia gĩa gwetha kĩhonia gĩa gwetha mũgomo wa marigitari na ũrĩa gĩthiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ gũgĩthararia maũtungata ma ũrigiti atĩ nĩ gĩkĩrĩirwo, na ũguo akera akenya kana agakorwo akĩrĩra akenya atĩ nĩ makirie gũkorwo makĩona kĩhonia nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa agĩthingatĩte marigitari gũkorwo magĩcokereria mawĩra-inĩ mao hĩndĩ ĩno mĩario ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũmbunge wa Rugaria, nĩwe Nabii Nabwera, kaunti-inĩ ya Kakamega. Haijalishi uko JSC. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩerĩire akenya atĩ thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere gũcaria kĩhonia kĩa mũgomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Kama kuna shida, kuna shida. Mkataba ilisainiwa 2017, ezenaba wae na 2017. Nyoneji lesikui. Niendoe, mbona kuna makosa hapa, kuna hiyo makosa nitarekebisha. Na hii serikali inataka kurekebisha makosa kila mahali. Ndio nyinyi wananchi mpate faida. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũmbunge wa Ragaria Nabii Nabwera kaunti-inĩ ya Kakamega, Nakhumicha nĩaugĩte atĩ ona thengia wa ũiguano ũrĩa wandĩkithĩtio gatagatĩ ga thirikari na mandagĩtarĩ mwaka-inĩ wa 2017 hĩndĩ ya mũtongoria wa tene wa bũrũri Uhuru Kenyatta, ũiguano wa kũnina mũgomo wa mandagĩtarĩ nĩ ũgũkinyanĩrio ica ikuhĩ. The issue of the doctor's strike is so serious that it cannot be wished away. Drastic action needs to be taken. If it's a question of budget, and the speaker is here, a noble man, let us summon parliament next week. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩahoete mandagĩtarĩ macokererie wĩra wao rĩrĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndeto ĩyo. Na wabunge mkiwa hapa, let's all join in and advise. As I stand here, I urge our doctors. Sometimes we argue as to whether it's the egg first or the hen first. Bila yai kuku haingekuweko, bila kuku yai hangekuweko. Turudi kazini, tuendelee kuongea, we will be able to reach a compromise. Hawa wananchi ambao wanaumia because of the strike are our people. Na kũrĩ ũguo, mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi nĩaugĩte maũndũ ma ũrigitani nĩ ma bata mũno bũrũri-inĩ, ũrĩa ũrĩtie bunge ĩtũme bajeti ĩngĩ ya gũteithĩrĩria harĩ maũndũ megiĩ ũrigitani. Nakhumicha amefanya kazi, si ati ameshindwa. Hawa madaktari wako na kama Kakamega, Barasa ndiye ako na madaktari. Kwa nini iwe tu ni Nakhumicha? Madaktari wale heshimu huyu na ni mama. Kwanza hiyo ministry iko na wakora, wezi, wezi wengi sana, na amejaribu huyu msichana. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, ngetwo Kĩng'ũri wa Gatundu. Na riboti ĩyo ĩgakĩhe mweke tũikorwo tũgĩikĩria oro hanini tũkĩhiũka kũrĩa matuka-inĩ tũkĩrĩhe mbiru cigana ũna. Ngagĩkũririkania ndũgagĩkorwo ũgĩthenga kana ũgĩthiĩ kũraihu nĩ amu nĩ maingĩ tũgĩkũharĩrĩirie gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwainĩ, na nĩ ndĩracokereria namo. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Ũrĩ mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 07 07 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration, and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. Hihi nĩ ũramenya ũrĩa Zenawi Real Estate ĩcenjetie mĩtũrĩre ya Akenya aingĩ gũkinyanĩria iroto ciao? Na rĩu tũrakũrehera Juja Gardens Phase 6 na ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Juja, tũgakwenderia mũigana wa ciringi 850,000. Mĩgũnda ĩno ĩrĩ na ready title deed. Kĩrĩa ũrabatara no kũrĩha gĩcunjĩ kĩa 30% harĩ ĩka ĩmwe ũkegĩra na bloti. Ririkana, mĩgũnda ĩno ĩrĩ na maĩ, thitima na barabara njega. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, tũcerere mwena wa Ruiru Gĩtuamba Plaza, second floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0794880000. Namba ya thimũ nĩ 0 7 9 4 8 8 0 0 0 0. Pata title uitwe bosi. Nĩ twagĩcokeria na Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na nĩ atĩ macindano ma ikereka kana ma 71 ma mahenya ma ngari ma Safari Rally na marĩa maragĩtabanagĩrio mwena wa Naivasha nĩ makĩrĩkĩtie gũkinya nĩ mahenya ya moto Takale Rovanpera aiyũkĩtie ũhotani macindano-inĩ kerĩ na mahenya-inĩ maya. Ikĩũĩ kana we nĩ ũragĩkoretwo ũkĩyumĩria gũcambĩkĩra kana kwĩrorera mahenya maya marĩa magĩtirihirwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ gĩkundi kĩa arĩa maikaraga na mawathe bũrũri-inĩ nĩ makĩhoete thirikari kũgerera rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũgĩkorwo makĩrekereria riboti ya aikari a itũra rĩa Mpirani kaunti ya Kilifi, itũra rĩrĩa rĩrĩkanĩte gũkorwo na andũ aingĩ maikaraga na mawathe. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ maugĩte atĩ marigitari nĩ makoretwo kana kuma rũhonge rwa KEMRI nĩ magĩkoretwo magĩcera itũra rĩrĩ na kũrĩa magĩkorirwo makĩũngania ithimi itiganĩte itemi-inĩ rĩa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩire andũ aingĩ gũgĩkorwo makĩrĩ na mawathe, no ĩndĩ matigana gũcokereria nĩ ũndũ ũrĩa makĩhoete thirikari gũkĩingĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩheana riboti ĩno itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Mĩaka 3 mĩhetũku nĩguo itũra rĩa Mpilani rĩakorirwo rĩkĩmũrĩkwo nĩ mwandĩki wa mohoro Mrs Caroline Chilango ta itũra rĩrĩa rĩrĩ na andũ makĩria ma 2,000 arĩa marĩ na mawathe. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo wonanirie atĩ itũra rĩrĩ o mũciĩ gũtiagaga mũmemba wa bamĩrĩ ũrĩ na mawathe. Rĩu aikari a itũra rĩrĩ matigĩtwo matarĩ na anja ya kĩhumo kĩa namba nene ya aikari gũkorwo na mawathe. Mahiki kila wale walemavu wengi, na serikali haijamaliza kufanya uchunguzi chanzo cha huo ulemavu ni nini. Gĩkundi kĩa andũ arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ nĩ gĩcerete itũra rĩrĩ rĩa Mpilani kaunti ya Kilifi gũkũ magĩikia rĩtana kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rĩa kũheana riboti ya maumĩrĩra ma ithimi iria makorirwo makĩũngania. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, ndagĩtarĩ cia kuma rũhonge rwa ũthuthuria rwa KEMRI nĩ makorirwo magĩcera itũra rĩrĩ nĩguo kwambĩka ũthuthuria wao na kuoya ithimi gũkũ makĩranĩra gũcoka na maumĩrĩra ma ithimi ici no matigana gũcoka rĩngĩ. Kuhimiza Wizara ya Afya. Chanzo cha ulemavu katika kijiji hiki bado hakijajulikana. Wizara ya Afya iliweza kutuma madaktari mwaka jana wakachukua sampuli kuweza kupeleka kwa utafiti wa matibabu. Lakini mpaka leo ile ripoti bado haijaweza kutolewa wazi kuonyesha haswa chanzo cha ulemavu katika kijiji hiki nini. Na wasiwasi wetu ni kuwa hii ni hali endelevu. Ni hali ambayo bado inaendelea na hatutaki tena baada ya mwaka mmoja twende tena tubishe hodi katika National Fund for Persons with for the Disabled of Kenya, tuambie basi kule idadi imeongezeka kuanzia 700 mpaka 2000 ama hata zaidi. Kĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga aikari arĩa marĩ na mawathe itũra-inĩ rĩrĩ, gĩkundi kĩa arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ NFDK nĩ maheanĩte indo cia mũigana wa mirioni 1.5 nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari. Imwe cia indo iria aikari matugĩtwo nacio nĩ wheelchair, macini cia gũthambia ngari, macini cia gũcinĩrĩra hamwe na mbeca baribari. Kuja kwa faizi walemavu wa hapa leo na vifaa vya kuwawezesha wale ambao wanahitaji kusaidiwa kujimudu ili wawe wanaweza kutembea na waweze kutembea. Tumewaletea wheelchair. Aciari a itũra rĩrĩ arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe nĩ morĩtio gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ nĩguo makorwo makĩamũkĩra gĩthomo kĩrĩa kĩngĩmaguna mũtũrĩre-inĩ. Na hakuna sababu ambao Mama au baba ako na mtoto ambao hajiwezi, akae nyumbani. Tunahimiza hawa wazazi ambao wako na watoto kama vile tumeona hapa, watoe hawa watoto wakuje kwa shule. Munini wa komishona wa itũra rĩrĩ nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ arĩa magunĩkire na mũtaratara ũyũ rĩa kũramata indo iria matugirwo nacio na kwaga gũciendia. Tunawahimiza wale ambao wamepata hizi vifaa wasijaribu kuuza. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mũgo. Nĩ ngatho Wambui wa Mũgo. Na kũrũmĩrĩra riboti ya kĩeha na ĩrĩa yaikorirwo ĩkĩgũtha mĩtwe ya mohoro ĩgiĩ anake 7 a bamĩrĩ ĩmwe gũkua kumana na kũnyua njohi thumu, kana mũtumia wa mũnini wa president nĩwe Pastor Dorcas nĩ agĩtacũkĩtie ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ yakĩarahũka werũ. Pastor Dorcas akĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ na kwĩranĩra gũteithia tũcũcũ tũtatũ twa nyina wa anake aya gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti kana ũrigiti mũciĩ-inĩ ũmwe wa kũrũnga mĩtugo wa St Nicholas. Kũrũmĩrĩra ndeto ya kĩeha ya Grace Wahu ĩrĩa anake ake 7 hamwe na mũthoni wake makuire kũrũmĩrĩra ũnyui wa njohi thumu. Ndeto ĩno ya kĩeha nĩ ĩrakinyĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua ũrĩa oire ikinya rĩa gũcera mũciĩ ũyũ. Kũrũmĩrĩra ũũ, Pastor Dorcas nĩ aracerire mũciĩ ũyũ kũrĩa tũcũcũ twake tũtatũ tũratwarirwo ceceni ya St Nicholas ĩrĩa ĩrũngaga mĩtugo. Ona gũkĩrĩ ũguo, John Migwi, John Mathia na Peter Migwi nĩ mahotire kũhonokio kuma mũtũrĩre-inĩ wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Ũũ nĩ kumana na wĩrutĩri wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua me hamwe na mũtumia wake Pastor Dorcas Rigathi arĩa maingĩrire gatagatĩ-inĩ na gũteithĩrĩria kũnina ũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ-inĩ kao. Ngenete mũno nĩ thirikari gwĩciria gũcenjia ciana kũnyua njohi, gũkorwo mena rehabilitation mangĩtwara ciana cituĩke cia gũcenjia, tondũ niĩ nĩ ngereire ruo rũnene igũrũ rĩ John wakwa. John Mathia ũrĩa ambĩrĩirie gũtũmĩra ndawa ici cia kũrebia ena mĩaka mĩnini nĩaugĩte nĩonete arata ake hamwe na andũ a bamĩrĩ yake magĩkua kumana na ũtũmĩri wa ndawa ici, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũtigana na ndawa ici. Unapata watu wengine mnasoma na wao ni wa mabombe hivi. Sasa mimi nikaingiliwa kwa hizo madrugs. Kuingia sasa kwa madrugs nikaona hii naenda kuacha siachi. Lakini kulingana na venye nimeona manko zangu venye wamededi, nimekaa tu hivi nika decide, nikaona pia mimi kwa hiyo mtaratara bado no nimefuata, nikaona hii acha ikue sasa niende huko watu wanaendanga wana change. John Migwi nĩerethete thabarĩ yake kuma ambĩrĩria gũtũmĩra ndawa ici kũrĩa augĩte ndangĩahotire gwĩka wĩra ategũtũmĩra njohi, ũndũ ũrĩa watũmire ate mweke wa mawĩra o hamwe na ndũgũ na ya andũ a bamĩrĩ yao. Kuachana na sana sana ni wachane na ile kampuni, ile kampani yangu tulikuwa tunatembea na wao juu hata kama sina pesa wananiamkia asubuhi tunaenda tunatoa rock. Sana sana ukipata Mũthikabu Barnabas Mpekethi nĩaugĩte mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia kũrũga mĩtugo ya anake aya. Meru, maana if that is the plan of Her Excellency that we take these young men to Meru, rehabilitation called St. Nicholas Rehabilitation Center. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna. Tutigane na icio na nĩ atĩ kũrũmĩrĩra macindano ma safari rally na marĩa makĩinĩkĩrĩire ũmũthĩ mwena wa Naivasha, rũhonge rwa mabũrũri rwa gũthuthuria mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ rũkĩrutĩte mũkana wa gũtherema na njĩra nene kwa mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũrigiti kaunti-inĩ kana wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru Joyce Nsese nĩ akiugĩte atĩ nĩ ikinya rĩrĩa kana kũrũmĩrĩra maũndũ maya nĩ matacũkĩtie kana makoretwo magĩtacũkia ikinya rĩa kũheana mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩthaitĩra andũ aingĩ kumana na kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩno. Oho nĩ makiugĩte atĩ nĩ makĩrĩkĩtie kũheana macini cia kinya 10,000 cia gũthima mũrimũ wa mũkingo. Rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa gũthuthuria mĩrimũ nĩrũrutĩte mũkana wa kũhaica kwa mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ na gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mbeũ njĩthĩ kwaga kwĩgitĩra. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya macindano ma Safari Rally marĩa marathiĩ na mbere taũni-inĩ ya Naivasha. Rũhonge rũrũ nĩrũheanĩte mĩbira ya condom kũrĩ andũ arĩa mokĩte gũkũngũĩra macindano ma WSC Safari Rally. Kũringana na abithaa mũnene wa rũhonge rũrũ ndagĩtarĩ Masha nĩaugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ gĩtigitagĩra hĩndĩ ĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ. The last time we had this event, there was a lot of outcry everywhere because of a lot of alcohol, drugs and substance abuse among young people. And as a ministry, we did rectify that. We've been providing services the whole of this period. We've also been giving condoms for those who are sexually active and trying to insist that it's important for them to be safer. Sexually transmitted infections are going up again. And this is because a lot of them, young people also, even older people who are supposed to use protection are not using it. Kũringana na abithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru Joyce Nsese nĩaugĩte nĩmambĩtie ceceni 7 cia kũheana mĩbira ya condom kũrĩ arĩa mokĩte gũkũngũĩra macindano maya. Nsese nĩaugĩte nĩmahotete kũhe mbeũ njĩthĩ 10,000 macini cia gwĩthima mũrimũ wa mũkingo. Cases of STIs and HIV within Nakuru County, more so Naivasha, and we want to associate that one with the rally that has been happening. And we have taken an initiative through the stakeholders and the NSDDC that they have taken their time to come and come with resources, come with trainers, come with counselors, talk to our youth. And we have also given self-test kits to many people, more than 10,000. And the one we have given out services, they are close to 15,000 now. Kũringana na Stanley Ngaria nĩaugĩte gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa mũrimũ ĩrĩ ĩgwatagio na kuonana kĩmwĩrĩ ĩ makĩria harĩ mbeũ njĩthĩ. Ngara nĩarutĩte rĩtana kũrĩ thirikari kũnyihia magoti ma mĩbira ya condom nĩguo andũ aingĩ mahote kũgũra. I get very much inspired when I see people taking condom positively, and especially the young people. They use it properly. If we can reduce the taxation of condom and we make them free and we bring more partners, because the group that is here is sexually active. Ribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Joshua Njuguna. Aya kwĩragwo mũrĩo nĩ wĩrũmagĩra, ũguo nĩguo kũragĩikarĩte mahenya-inĩ ma WRC. Tũgĩtigana na icio na nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ ĩtabanĩtie igongona rĩa mbere rĩa kĩmabũrũri rĩa gũcindana gũthoma ibuku rĩa Quran. Macindano maya matabanĩtio nĩguo kũrehe hamwe etĩkia a ndini ya gĩithĩramu na kũmonia bata wa ũrũmwe. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa gavana wa kaunti ĩno Abdul Swamad Nasir augĩte atĩ macindano maya magũkorwo magĩtabanio o mwaka hĩndĩ kana wadi-inĩ iria cirĩ kaunti-inĩ ĩno. Oho gavana ũyũ nĩ eranĩire kũgacĩrithia mathomo kaunti kana mathomo thukuru-inĩ cia kaunti ĩno ya Mombatha. Washiriki ambao wamegongana katika Rĩrĩ thigũkũ ya Ramadhan ĩrathiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩbangĩte igongona rĩa mbere rĩa gũcindana gũthoma Quran nĩguo kũrehe hamwe arũmĩrĩri a ndini ya gĩithĩramu. Mũtaratara ũyũ ũgacĩrithĩtio nĩ gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Nasir. Nilikuwa ni katika aliyefikiria tuwe na jambo hili. Haimaanishi ya kwa kidini kuna yule ambaye kwamba nimemshinda zaidi. Ni ahadi nilichukua ya kuwa tutakuwa na mashindano ya Qur'an. Ahadi nimetekeleza, ahadi ambayo kwamba naendelea kuielezea. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, gavana wa kaunti ya Mombasa augĩte atĩ macindano maya magũkorwo magĩtabanio o mwaka na o wadi nĩrĩrutaga mũhotani wao. Gavana nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ arũmĩrĩri a ndini ĩno ya gĩithĩramu rĩa gũkorwo magĩthoma na kũhingia ũrĩa maandĩko matheru ma Quran marathana nĩguo kũmatia ndũgũ yao na Ngai. Mashindano ya kuhifadhi Qur'ani peke yake, lakini mwakani tukiwa na mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, tuwe na mashindano pia vile vile ya watu waweze kuelezea maana ya ndani ya ile aya, maana Kũringana na gavana, macindano maya matanyĩtwo kũrehe hamwe ciana kuma kaunti ngũrani bũrũri-inĩ. Oho gavana nĩeranĩire kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ cia kaunti ĩno, gũkũ akiuga atĩ ndagũkorwo agĩcagũra mũrutwo o wothe. Kutoa ahadi ya kuwa watoto wote walishwe bure shule bila kujali rangi, dini, kabila. Leo watoto wote wanakula bure katika shule. Kama tulivyotoa ahadi ya kuwa watoto wote walioko katika sekondari ni walipie, watoto wote tuliweza kuwalipia bila kujali rangi, dini wala kabila. Mũhotani wa mbere macindano-inĩ maya nĩatugirwo na ciringi 600,000 irĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri wa gavana gũtigĩrĩra arũmĩrĩri a ndini ya Kĩithĩramu nĩmahota gũthoma na kũrũmĩrĩra maandĩko ma Quran. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Wambui wa Mũgo. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ ti Wambui wa Mũgo ĩgiĩ macindano ma gũthoma Quran nĩyo yagĩtwĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV. Mohoro hwainĩ, ngatho cia mwanya nĩ wagĩtĩkĩra gũtwĩrorera oro ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku. Ngagĩkwĩra we ũkĩrĩ mũndũ wa bata makĩria, na nĩkĩo ithuĩ tũkĩrĩ haha, na nĩ tondũ wa we oro ũndũ ũmwe na kũrĩ arĩa magĩkinyanĩria mohoro maya, andĩki aitũ othe a mohoro makĩnyita kana magĩtongoretio mũndũ gwitũ ti Wairimũ wa Kĩmani nĩwe ũkiuma mũharĩrĩria hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ gwitũ ti Mwangi Peris nĩwe ũkiuma mwerekeri wakwa, mũndũ gwitũ ti Shaibu Senior nĩwe ũkiuma mwena wa graphics. Ngatho cia mwanya na ngakĩmenya atĩ ona aikari a Nyathũna mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa twagĩtinda nao magongona-inĩ matiganĩte akĩrĩ nĩ igongona rĩa iriũkĩro nĩ magĩkena mũno na twagĩkorwo tũkĩnyitanĩra na njĩra ĩgwete, na ndĩrakĩmenya ona arĩa maragĩtwĩrorera harĩa no mekĩre ũira ndeto ĩyo. Niĩ ngagĩkĩra gaturumo hau na ngagĩcokeria ngatho cia mwanya makĩria nĩ tũgĩcemania haha mũthĩ ũngĩ Ngai witũ enda. Kwĩrirwo ũtukũ ndugagwo ũhoro, na thiĩ na wega ti kuona wega itikagiria tuonane. Ngagĩkwendithĩria ũtukũ mwega. Rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.